Itĩna rĩa 39 rĩa ngucanio cia CECAFA nĩ rĩkorirwo rĩkĩingĩra mũthenya wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa kuma na ngucanio ĩmwe ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩhĩmbĩtĩrwo thĩinĩ wa kĩharo kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Mzandero cheza Mutiaba ameanza. Ngucanio ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkũranagia timu ya Uganda Cranes, arĩa nĩ ahotani gĩkombe gĩkĩ maita 14, na arĩa no ateteri gĩkombe gĩkĩ rĩa mũico makĩhota mwaka wa 2015 bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Unakwenda nje moja kwa moja. Thĩinĩ wa ngucanio ĩno ya gatatũ ya ngucanio cia CECAFA mwaka wa 2017, gũtiuma na bao ĩrĩa ĩkorirwo ĩkĩingĩrio thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Buhungu, thengia ya makocha othe erĩ a timu ya Burundi o ũndũ ũmwe na timu ya Uganda gũkorwo magĩthakithia athaki ao ngũthi. Timu ya Uganda ĩrakorwo ĩgĩtũmĩra ngucanio ici gwĩthima hinya mbere ya ngucanio cia CHAN iria cigakorwo cikĩanjĩrĩria mwaka ũkĩte. Timu ya Burundi ĩgũtongoragio nĩ mũthaki wa tene wa kĩrabu gĩa Sofapaka nĩwe Abdul Razak Fiston. Nayo timu ya Uganda yuma na mũthaki Alan Katerega ũrĩa wĩ ngombo kĩrabu-inĩ gĩa KCCA kuma kĩrabu kĩa FC Leopards. Timothy na Mwanga Bernard wanapaswa kuwa macho zaidi mbele ya Mũthenya wa rũciũ gũtanyĩtwo gũthakwo ngucanio ithatũ. Ya mbere, timu ya Zanzibar magakorwo magĩthaka na timu ya Rwanda. Timu ya Kenya niyo Harambee Stars makorwo magĩthaka na timu ya Libya. Timu ĩngĩ ĩragĩkorwo ĩgĩtũmĩra ngucanio ici gũkorwo magĩthima hinya mbere ya ngucanio cia CHAN Championship. Nayo ngucanio ya mũthia, timu ya Ethiopia kana Walia Antelopes makorwo magĩthaka na timu ya Southern Sudan. Crowd. Beautiful crowd today. Beautiful.